Mutaburũko-inĩ wa makiria ma eka 10,000 mwena wa Mbere ya Kianda kaunti-inĩ ya Embu nĩruo runyanjara rwa nyamu rwa Mwea kuria gukoragwo na nyamu cia mithemba itiganite na nyoni makiria ma mithemba magana meri. Kuma maabitha kurumbuia nyamu cia githaka na ruhonge rwa ugeni kaunti-inĩ ya Embu mambĩrĩrie mitaratara ya kwagirithia runyanjara ruru na namba ya ageni guku ikoretwo ikiongerereka. Maabitha aya maugĩte aingĩ a ageni ao ni arutwo aria makoretwo makigia na mweke wa guthoma maundu matiganite. Nayo ni irathi in line with the competence based curriculum. Ningetha ciana ciathomithwa uvoro wa njugu, ciathomithwa uvoro wa browsers, icio ni iria iricaga mathango iguru, ciathomithwa wa gracers iria iricaga gitima kia nthi. Mwana na arona nyamu yo in action, mwana ucio ndangiriganwa na nakuvota kuelewa wega ni kithomo. Mamwe ma maundu maria thirikari ya kaunti ya Embu hamwe na ruhonge rwa KWS mareka ni guthondeka barabara cia runyanjara ruru niguo ageni makagia na uhuthu wa gucera guku. Ni turatuma ndaraca tondu kwi ndaraca imwe cia kwitwo ni manjiri mbura ya nene muno ningetha ngari vote kuthie guku round kabisa. Kire ingiuga kiongererwo ni routes cia kuingira ndani tondu kwi handu tuonire njogu no tutirahota kumikuhiriria tondu hatiuma na bara ya kuingira. Kuri na mubango wa kuongerera muigana wa nyamu itemi-ini ria kuguciriria namba nene ya ageni niguo njata ino ya Embu ithie na mbere na gucangarara. Tugwikira simba na tugwikira chita na ni tuyave mugunda bara next to the dispensary bara tugutuma nyamu icio na ori ni turarie na KWS na ningetha tuvote kureta nyamu icio guku tondu icio nicio ingitethia riu irino ikore imenye kupiupio. Runyanjara ruru ruri kilomita magana meri kuma mucii wa Nairobi na rwandikithirio mwaka-ini wa 1976 na ruthiururukiirio ni njui cia Tana na Thutha. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia.